Ikinya rĩa ica ikuhĩ rĩa thirikari nene rĩa gũkuruhania andũ mena wathe wa ngothi kana albinism mĩhang'o-inĩ ya ũtari nĩ rĩhiũkĩtio na kwamũkĩrwo na njĩra nene nĩ andũ arĩa mena wathe ũyũ. Mimi binafsi nimesikia kama ni jambo ambalo ni la maana sana, kwa sababu jambo la kwanza tutaweza kujua tuko watu wangapi ambao wako na albinism. Tukishajua tutatumia zile takwimu kujua kupanga ratiba zetu kama Albinism Society of Kenya, kujua ya kwamba okay, tuko na watu hivi katika nchi yetu ya Kenya, tunaenda kuwashughulikia vipi, na tunapo wasilisha maoni yetu kama watu ambao tuko na albinism, tunawasilisha tukiwa katika msingi gani? Gĩkundi gĩkĩ kĩa andũ mena wathe ũyũ magĩtarĩria nĩ maugĩte rĩrĩ nĩrĩo rĩa mbere gũtarwo, matirĩ maheo kanya gaka ona thengia ya gũkorwo makĩendekithia gũkuruhanio na mĩhang'o ĩno mĩaka mĩhĩtũku. Tuone ya kwamba tuko na namba ya watu wangapi ambao wako na albinism Kenya, ili tuweze kushawishi serikali yetu ya Kenya, tuambie ya kwamba tuko namba fulani na hii namba tunahitaji kiwango fulani cha pesa ili watu wenye albinism waweze kushughulikiwa. So mimi kwangu nimechukulia kama ni jambo la maana sana, na limetupea mwangaza ya kwamba watu wenye ulemavu wa ngozi pia tumejumuika katika ile hesabu. Oho ũtari ũyũ kũringana nao nĩ ũgũteithia thirikari nene kũmenya mũigana wa andũ arĩa mena wathe ũyũ na mahote kwambĩka mĩtaratara mĩbacĩrĩre harĩ tabarĩra cimegiĩ. Gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie thirikari nene kũmaiga mũhari-inĩ wa mbere harĩ kwĩgwatĩra mawĩra, kuona matiheagwo kanya na kaingĩ mekoraga makĩriganĩra ona kana kuona mawĩra marĩa maigaga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ. Kuja upande wa kutafuta kazi pia kumekuwa na changamoto, kwa sababu baada ya kuenda katika college nilikutana na, sikukuwa na watu wenye wako na ulemavu wa ngozi kule, nilikuwa na watu wa kawaida ama watu wenye wako na melanin. Nĩ makenereire thirikari nĩ kũmahe maguta ma ngothi, na oho magaikia rĩtana kũrĩ thirikari oro ĩno kũiga mĩtaratara mĩkinyanĩru ya kũheana maguta maya mahũthagĩra nĩgetha kũgitĩra ngothi ciao kumana na mĩrimũ ya ngothi ta kansa ĩrĩa ĩrehagwo nĩ kũhĩa nĩ riũa. Now, I'm just making an appeal to the government. When the National Council for Persons with Disability has a big role in distribution of sunscreen lotion to the county government. Now, then when this sunscreen lotion is being distributed, it's so delayed in such a way that person with albinism will even stay without using those sunscreen. Yet it is very health for them to use as much as their condition is concerned. Hamwe na ũguo nĩ morĩtie andũ kũmamũkĩra na kũmetĩkĩra ta andũ arĩa angĩ, kuona ũtiganu tu no rangi. Kũringana nao nĩ atĩ thabarĩ ya gũkinyanĩria iroto yanjagia hĩndĩ ĩrĩa mũndũ eĩtĩkĩra ũrĩa ahana na agatacũkia makinya ma kwĩhiũkia. Ukijiitikia, that's the point utaanza kugrow na utaanza kuona at least the positive sides. It's not only about the negative side. And albinism is not a disability. It's just a condition, a condition that does not affect you in any way. It's only the skin, that's all, and the eyes, yeah. Albinism is just a condition. It's not a curse, as people say it's a curse or maybe bad omen in the family. No, it's a genetic condition, and everyone should accept it. Even when it comes in the family, parents should accept person with albinism. Mũthũngũ mũirũ, mũirũ mũthũngũ na marĩtwa mangĩ maingĩ manekora magĩtwo, no ũma nĩ atĩ nĩ andũ tani nawe, ũtiganu tu no rangi wa ngothi. Ngĩribotera Njata TV kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Nancy Muthoni.